Start. Your ladies and gentlemen, exposing yet with another one. So now guys, this lady ambaye alipost hii video na ambaye one of the advocates, kwa sababu nimetumiwa barua na advocates wawili kutoka kwa Mercy Maina na wanafanya kazi yao nzuri, wameapproach kunitumia video kuniambia kwamba videos zenye ambazo nimefanya ni za defamation. Hii video ilikuwa imeandikwa mtumia wakwa orire na gari ciakwa ithatu agikwa indo ciothe cia nyumba na 2.2 million ndio etero. Hii ni kumaanisha kwamba mwanamke wangu ama bibi yangu alienda na gari zangu 3, akachukua kila kitu cha nyumba, akaenda na 2.2 million. This is the story. Director, sijui kama unaona vizuri. Sijui kama unaona vizuri kabisa. Naweza kuileta karibu. This was the story until what time? This was the story today. Now, when you go to search for that video now, right now, that is what the video is telling you. This video is private. Ona vizuri. This video is private. Aya. Sasa Wambui wa Mwangi, this video wa Kenya kama mmeangalia, it was posted, let zoom in. Wanaona? 2021 December 25. So this very video is the video which has been now put private. So my question is this, to two people. Mercy Maina, it is not coincidental that this video has been pulled down. It is not coincidental. And also, another question to Wambui Mwangi. Does it mean that since you talk in Kikuyu, the Agikuyu people that you actually share your content with, does it mean you have been lying to them? Or you feel ashamed that you were able to be corrupted to remove a story that a man, an old man, who underwent a lot of agony as a result of the losses that he has experienced in his life, that now you have decided to side to be the judge and the jury to pull down the information you've put there for over 4 years. Anyway, guys, I was able to have a copy of the same from the same channel of the lady who actually aired this video 4 years ago, called Wambui wa Mwangi. So I'll just play for you. I don't understand the language. So you who is watching, you tell us what they're saying, because literally I don't understand. So I'll just add, I think you'll need this microphone, guy, so that you put up, they listen to what these guys are saying. So the Agikuyu community will translate, and then ask the content creator, mbona ali decide ama aliona it is right, connect up, aliona ina msuit right ku delete video. Okay, so wacha tuweke hapo and let us listen to the story. Niguo twende nina mwendo wako wetu Masiwanju uria tukoretwo twi nake kwa ihinda rĩa mĩaka 10 na thutha wa gũikara nĩtwaikarie nake na twarĩkia kũhikania nĩndutawĩra wa kahaya. Okay, mwahikania nake kana ũtamũhikĩtie rĩ nĩ ũkũmwĩra nĩ ũrarĩ ihiko-inĩ ingĩ igĩrĩ kwaka ũguo nĩoĩ na gĩgwĩtĩkĩra we agĩũka arĩ kairĩtu kana nĩ arĩ na mwana? Kenjuge arĩ kairĩtu. Okay, ndingĩheana ũhoro wa mwana mũno, arĩ mũirĩtu na agĩtĩkĩra na tũgĩikarania na Ngai agĩtũteithia tũkĩgĩa ciana 3 ciĩ mũikarĩte atĩa kĩhiko-inĩ? Nĩ waiguaga rĩu ironda iria ũrarĩ nacio mbere ũyũ nĩ acihumbĩra kĩhiko rĩu nĩ kĩega? Kenjuge nĩ ahumbĩrire ciothe tondũ for sure na mũndũ nao no ingiuga na njĩre ona atumia kana athuri ndukanacambia mũndũ atĩ hĩndĩ ĩyo mwatigana
ririkana ũndũ ũmwe mwega mwana twa aria mega okorwo harĩ ũndũ mwega rĩ nĩ harĩ maũndũ mega manekĩka na nĩguo ũkahota kũũmĩrĩria arĩa me kĩhiko-inĩ tondũ kũrĩa kaũru kamwe kanini rĩ gatingĩtũma ũtuĩke gũkwaria maũndũ moru mothe ma mũndũ nĩ tũikarie wega ihinda rĩu rĩothe na tũgĩikara na maica mega tũtiatiganaga thĩinĩ wa mĩaka 9 ũguo tũtirĩ twatinda mũndũ atarĩ hamwe na ũrĩa ũngĩ. Mwatindaga hamwe? Tũtindaga hamwe tondũ wĩra ũrĩa ndĩraruta wa kahaya tũrathiĩ hamwe tondũ wĩra nĩ wa thimũ. Kwa rĩngĩ twĩ mũciĩ twetio ngari twatwara hamwe no korwo nĩ restaurants nĩ kwĩrutagĩra twetereire tũikarĩte ngari-inĩ hamwe tondũ nake nĩ arutaga wĩra wa gũtwara indo Tanzania. Rĩu koguo rĩngĩ tũgagĩtio ndanĩria ya Tanzania tũgathiĩ kũgũra mĩrigo hamwe twekera rori ĩgathiĩ na rĩrĩa rĩngĩ tũgũthiĩ kũra andũ arĩa twakĩingĩra ngari haha tũgagĩthiĩ honeymoon na ithuĩ Tanzania. So family nĩ wamitwaraga nginya icio vacation? Family ĩno ithuĩ na mama twathiaga tondũ tũgũthiĩ tũgereire wĩra-inĩ kũrĩa gwĩtagwo Mwanza. Koguo kũu nĩ kũndũ tũthiũrũrũkĩte hamwe. So guys, mimi kufikia hapo sielewi, nasikia tu Tanzania, Mwanza, nini. Waze kusikiza kitu hajaelewi ni ngumu. Anyway, na tũgakĩruta wĩra mwega hamwe. Ndingiuona kenda participate handũ. Tondũ no korwo ikaraga nyũmba tũgũrĩ, no ara participate. Tondũ agĩkĩra ciana na kũrugĩra na timingiri. Nĩ ndakĩrĩ handũ arachangia. Rĩu nĩ twagĩthiĩ. Matwĩrĩagĩria mũno na kapu nyingĩ cikenda gũikara ta ithuĩ mũno. Na nĩ tũragĩthiĩ ũguo tũgĩikarania ũguo tũtwaranĩte kinya rĩrĩ kũrokire corona yoka nĩ ĩrarehire maũndũ maingĩ mũno na gwĩciria ndeka research yakwa nĩ athuri aingĩ mũno mena thĩna na atumia hamwe kũrĩa gũtirĩ mwena mwega. Corona yakwa nĩ twaikarire tũtakĩrĩ wĩra mawĩra magĩthũka twĩikara ũguo ngari ci hau toro tondũ rĩu matithiaga na imwe cigĩkwama na kũu rĩrĩa corona kwahingĩrwo mĩhaka. Twaikirie ũguo tũngĩona nĩ wega nyanjĩrĩrie ũndũ na ngĩnjĩrĩria ũhoro ũcio wa kwendia irio na ngari ngari cigĩtwo bara. Ndathire na ngĩiga wĩra na gũkũ Karen ngĩnjĩrĩria wĩra ũcio na Ngai agĩteithia ũgĩũka wega mũno. Rĩrĩa mũtumia wakwa okire akĩona ũrĩa ndĩreka akĩgĩa na wendo ũcio nake ngĩmũcaria tũkĩikara hau tũkĩendia ngĩcoka ngĩcaria hangĩ nake ngĩona rĩu tũcarie hangĩ nĩguo nakĩona gĩciringi guoko tũtige kũrora ciringi ĩmwe igũrũ twĩkĩra nayo ciringi ĩyo ngĩkĩmũigĩra na hagĩũka wega mũno. O Karen mwena ũngĩ nĩguo agĩũkire wega mũno ngĩmũigĩra na hau na ngari yake ya kũiga na ngari ya kũgĩra mĩrigo. Koguo ndikwenda twĩke atĩ na niĩ ndĩna ngari yakwa ya kũiga na ya kũgĩra mĩrigo. Ici ciothe igathiĩ kahaya na andũ. Rĩu nĩ twaciga. Nĩ twakĩruta wĩra mũno. Thutha wa kũruta wĩra mũno rĩ nĩ ndendire nake rĩu amenye thoko ĩgĩragĩra indo. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ magakorwo njĩra no mwene agathiĩ nĩ akoywo. Na ũrĩa ũngĩ atigwo koguo ndiũĩ nĩ ũkoywo mbere. Kũrĩ ndĩmuonetie ũguo nĩ wega kĩmwe rĩu nduka ĩyo rĩ yaku rĩ ndikwenda tũranagia irio kana kĩ rĩu nĩyo tũrĩrĩaga mũciĩ. Na niĩ tũmaũndũ tũngĩ ngagĩkaga atĩa tũmathire tũrĩa tũkũhota gũtigaga wĩgũkinya kĩrathi kĩna no mũhaka ũkorwo na tũroni hapa na pale. Nĩguo twagĩthire ũguo na tũraruta wĩra mwega na tũrathiĩ ũguo kinya ihinda rĩho rĩrakinyire ũrĩa itangĩhota kuga Karen nĩ gwaitonga ndiũ kana rori agĩkĩonania nĩ no makũnia tondũ andũ arĩa maroka kũgũra hakwa haroka atumia maroka na brando nene mũno makari ma bata ona nĩ andũ a bata na hau no hake no haroka arũme arĩkũ a bata. Nĩ twathiĩ kwĩna ta tũkũhĩtania tũkĩanjia kũhĩtania ũguo tondũ rĩu nĩ arenda ndĩmũgĩre mĩrigo na niĩ ndigwĩka atĩa ndienda rĩngĩ gũthiĩ. Nĩ akĩrĩ ũguo akĩgĩra mũrũ wa nyina iterĩgĩrĩire agĩũka magĩtuĩka nĩ marĩthiaga nake thoko. Nyitĩrĩra rũrũ hanini twambe karibu sana twĩkĩre kaigĩrĩ tũrĩa gatatũ twĩna Reverend na nĩwe tũrathiĩ na mbere na kũigua rwendo rwa kĩhiko.
So na mutumia nĩ agira brother wake nĩ mambi kũruta hamwe, nĩ moka kũruta nake rĩrĩa manjia kũruta hamwe rĩ, njia Kenison na Ndajiri nĩ ĩramũgĩra na hau tũkĩanjia kũgĩa na misunderstanding ũguo tondũ tũgĩtuĩka nĩ tũrahĩtania tondũ mbere ĩyo nĩ mwĩranaga maũndũ gũtiarĩ thiri gũtiarĩ thiri na gũtirĩ kĩndũ twahithanaga, rĩu haha nĩ twanjia kũgĩa na maũndũ rĩu ngĩona rĩu ke mũndũ agĩke atĩa, tondũ rĩu harĩa hena akaunti ĩrĩa twarwo nĩ andũ angĩ nĩ twagũtuĩka tũrĩ ithuĩ ũrĩa tũrakoragwo rĩ, na ingĩra third party rĩ, nĩguo twaikarire ũguo twaikaranga gwĩcoka ningĩ agĩkorwo ndarĩ na mũirĩtu ningĩ nyina nake agĩũka kwanjia gũikara na mwana gũkũ nyina hĩndĩ ĩyo nĩ ekũnjĩra na ngiuga no okay gĩũka gĩikara no gũikara nĩguo gũikara ũguo wagĩrĩire gũikara hanini ũcoke ũthiĩ agĩikara. Rĩu nĩguo akinyire handũ ngĩona ũndũ ũyũ ndũroka wega tondũ ũcio nĩ mũrũ wa nyina ũyũ nĩ nyina, ũndũ ũcio ngĩigua ndũranjũka wega, ngĩigua rĩu no tweheranĩrwo. Ũndũ ũcio nĩ waciarire maciaro manene tondũ twahianĩte tũkũhĩtanĩria maũndũ macio rĩu tũkĩhiana ta twahũgũkanĩra biũ. Kuma hau nĩ twagĩthire nĩ maũndũ maingĩ rĩu makĩanjire gwĩkĩka kĩmũciĩ, tũkĩhiana ona tũtakĩrĩ na communication cia biacara ona ĩrĩkũ. Mũndũ areka maũndũ kivyake, mũndũ areka maũndũ kivyake. Kinya kũragĩkinya ihinda rĩu rĩa gũtuĩka nĩ ũkwĩra mũndũ mũciĩ ndwagagwo ũguo mwanegenani wake mwe we niĩ no ngũrage. Nĩwe ũkũmwĩra? Nĩ ngũmwĩra ũguo maheni nĩ moru nĩ ũndũ ũgĩkinya hau harĩ ũrĩa ũkoragwo wĩrĩtwo nawe. Rĩu ũndũ ũcio nĩ athire akĩgĩra nyina atĩ ndĩrenda kũmũraga, ningĩ nyina agĩũka tũkĩaria haha ngĩmwĩra yes ũguo rĩ ũgweta no agakĩũragĩtwo. So ngoro-inĩ nĩ watuĩte no ũmũrage? Ndingĩruta wĩra ta ũcio mwarĩ wa ithe witũ tondũ mbarĩ itũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ waita thakame ona ya kanyau, ona kũng'ea ngũkũ andũ aitũ aingĩ matiũĩ kũng'ea nĩ ũndũ mekinyiria kĩu. Ũguo ũhoro wa kuoha ona mbũri rĩrĩa twanathĩnja rĩ tũgĩraga mũndũ agatũthĩnjĩra tondũ ithuĩ tũtiendaga gũita thakame. Rĩu nĩ twagĩikarire ũguo kũragĩthiĩ kinya ihinda rĩrakinya, ihinda rĩu rĩakinyire. Rĩu hĩndĩ ĩyo mũkũgiana ũũ wothe nginya mamu wao kerĩ nĩ mũraikara ta mũthuri na mũtumia? Aca relationship hatirĩ ya mũthuri na mũtumia tondũ nĩ gwakinyire handũ ngĩtuĩka ona nguo ciakwa no njaririe mũndũ wa kũhũrĩra. Okorwo nĩ ũhoro wa nyũmba wendo gũtirĩ, ona rĩngĩ irio ngona no matharau, rĩu ngĩciona indo icio ciothe nĩ niĩ ndehete nacio iria gũkũ irio tondũ nĩ wakĩigua twĩ vegetables-inĩ gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Nĩ twagĩikarire na mathĩna macio kinya handũ hau harakinya ha kũremanwo biũ, na twarĩkia kũremanwo biũ rĩ tũkinya twahũgũkanĩra biũ. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩnderire nyina rĩu ũrĩa twakinya haha rĩ, ngĩta nyina ta mũthuri tondũ ngĩkĩruta mũndũ nja, ngĩmwĩra harĩa twakinya rĩu haha rĩ twakũrora wega handũ haha rĩ ũguo nĩ gũgua kĩ either niĩ kana ũrĩkũ. Ora mũirĩtu ũyũ waku wambe ũnjehererie hagĩe na breakdown tondũ rĩu haha ti hega. Hĩndĩ ĩyo nĩ akorwo athama bedroom arakoma gwa ciana, naigua rĩu ti kwega gũkinya hau ndũkae kũmũhutia tiguo. Haya ona mbere ĩyo ndũrĩ ndirakĩmũhutagia ona agĩthama kũu na mũndũrũme rĩ sorry ũguo rĩ ekoragwo na mwena ũcio rĩ ndiũĩ gokĩte gwakwa gwĩka atĩ ũndũ ũngĩ na ndũkĩrĩ sister yakwa ikwaria ma tarĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ wamũrehete gũkũ nĩ ũrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ twarĩrĩirio ona tuonana rĩa mbere ũcio nĩguo warĩ ũira wa mbere gũkĩra ũira na rĩu macio akĩrĩgĩte ũguo rĩ mũtumia ũrĩrĩ nĩguo wĩ bata na atumia nĩ thĩna arĩa monagia athuri atĩ matharau nĩ ũtũmaga mũndũ tuĩke mentality ya kũrũra, na rĩrĩa warĩkia kũrega mũthuri rĩ nĩ kuonania mũndũ ũcio nĩ ũramwethia na njĩra ĩna no hakorwo harĩ ũngĩ ũraruta wĩra ũrĩkũ ũraruta wĩra ũcio. Nĩ ndakĩgĩe na meciria macio makuona mũndũ wakwa nĩ atuĩkĩte ona wa gũkorwo na kĩ na ndũgũ ya nja tondũ ndakũmũhutia. Go to comment section please, you translate to us because we understand nothing. Tunaelewa nothing, but we want you to help us also in the comment section to understand as to why all of a sudden this lady
put this video to private, nobody can watch it, and why now? Mtusaidie hapo comment section adoa nyoba, okay? Ugo na twe uliriri. Ona kumuguri hakagia mukuru agakagate. Na so le kuga tondu ri gitanda kiria ri ndigura gya gukomera. Ndigura gatanda ka miti icio. Niguo tutikana hatikana ora. Tondu waigua gugithii uguo ri. Mutumia uhinde ru turaikarite ri. Itana bi hau. Intari uri. Deta nyina ari. Ni agithire makiaria ni ndiamenyire magithii gukombora nyumba. Maithii guthambia. Nindacokire gukwa guku. Thutha thiku ithatu ngikora nyumba yothe nginyuka hwaini. Ninjukaga na karia rita-inĩ ndakuoya igitĩnya na kũu kĩanda. Na indo ingĩ rĩu tũmatunda ngũkuĩra ciana na kĩ. Na kanyama garĩte handũ twendagĩrio kagũkũ nĩndakuĩte kagũkũ tũke mũthenya ũcio ciana ciakwa cirĩe ngũkũ. Na tondũ ngũkũ ndigũraga ĩmwe tũrĩaga igĩrĩ. Ndarĩ na ngũkũ igĩrĩ. Nĩguo ciria na karia rita-inya ngĩũka ngĩhingũra ngĩti. Gũkũ ndatũngirwo nĩ nduma na ngui ciakwa icio ũrona gũkũ German Shepherd. Nĩcio ndĩgwĩcika kũnja nĩgũthirwo. Nĩ ndiamĩa ngiuga ngui ĩno yakwa nĩndĩmenyerete kũhamba ũguo ĩrang'ambĩra nĩkĩ. Ithe nĩyonire rori ĩkũgĩte kanoga indo cikĩambatio. Nĩmagĩũkire na rori mũthenya na nyina na mũrũ wa nyina na andũ arĩa magĩcarĩtwo gũkua indo. Makĩingĩria rori makĩbokera indo ciothe. Gũtirĩ kĩndũ ndatigĩirwo kinya mbangu ya kuona. Na watũteng'eria no wahingũra ngĩti no waingĩra. Woka gũkũ watũngirwo nĩ nduma. Ndatũngirwo nĩ nduma. Then ngĩhingũra mũrango na kũburitwo nĩ gũgĩtanyĩrĩtwo kana. Ndarĩ na cabi nĩ twakua mũndũ cabi ciake nĩ ũndũ warĩ ngĩhingũra. Rĩrĩa ndahingũrire ndakorire tondũ tũgera mũrango wa riko mũno. Ndakorire ngĩmũgwatia thimũ. Ndũgwĩciria wakiri. Ngĩciria gũthiĩ switch-inĩ. Ngĩona ndirakana. Ngĩgwatia thimũ ngĩmũrĩka ngĩkora na mbaru hatirĩ kĩ. Hatirĩ. Ngĩũka na gũkũ metha-inĩ. Riko nĩ gũgũtũnga kĩndũ wĩciria nĩ gwĩ kũndũ gũthirwo. Gũtiarĩ ona kĩ. Kĩu nĩkĩo kĩambire kũnyonithia gũkũ nĩ gũthio nĩ gũthamwo gũthamĩtwo. Ngĩrora riko rĩtondũ nĩ riko rĩake indo nyingĩ-rĩ. Ngĩona gũtirĩ ona kĩ. Ngĩigĩra karia gakwa hau mũrango-inĩ. Ngĩũka na thimũ na gũkũ metha-inĩ nĩndahiana ta ndahoya meciria. Gũka kũrora gũkũ ngĩkora gũtirĩ ona kĩ. Kũhana ũũ tũrĩ ho. Kũhiana rĩu tũrĩ ũrona holu ĩno. Ngĩthiĩ bedroom ya ciana ngĩkora gũtirĩ ona kĩ. Ngĩthiĩ bedroom yakwa ngĩkora gũtirĩ ona kĩ. Tiga nguo ciakwa ciĩ hau. Na gĩtanda kĩho kĩarĩ hau gĩkũrũ mũno tũtakomagĩra. Kĩu nĩkĩo ndakorire. Ngĩcoka ngĩthiĩ bedroom ya ciana ngĩkora gĩkondo kĩarĩ hau gĩkũrũ mũno. Gĩakomagĩrwo nĩ andũ haha rĩrĩa moka rĩngĩ kũiyũra na kũrĩa. Gĩkarwo haha gĩgakomerwo na mũrengeti warĩ hau mũkũrũ. Icio nĩcio ndakorire. Ngĩoya gĩtanda kĩrĩa gĩkũrũ ngĩkĩiga hau. Icio nĩcio ndakomire mũthenya ũcio. Na karia gaka ndoka nako nĩndetire my neighbor ngĩmũria gũgũthamwo na ndũhũrĩre thimũ nĩkĩ. Kĩnjĩra nake ndanatinda gũkũ. Koguo ũndũ ũcio ndaneka atĩa. Nĩagĩthiire akĩhiũhĩria karia. Mũthuri ũmwe nginya ngasi gũtirĩ. Gũtirĩ ona kĩ. Gũtiarĩ ona kĩ gũkũ. Kĩndũ kĩrutaga ũtheri. Tiga ũrĩa warĩ waheire thĩinĩ ya thitima. Hatiarĩ ũtheri gũkũ. No nĩndaiguire ruo na ndaiguire ruo rũngĩ rũru. Ndaiguire ruo nĩ mĩaka ĩrĩa tũikarĩte. How many years? 10 years. Agacoka akanjĩka atĩa. Na akaruta ona ta mangĩandigire mbaũ cia nyũmba ngiune ũtheri. Ona gĩkombe kĩa maĩ andigire kĩmwe. Ndatigire. Ona ki. Ĩno nayo ngwĩciria nĩ kũrĩa maĩ aremire rori yaiyũra. Tondũ nderirwo nĩ arĩa monire rori ĩkĩhĩtũka yathire ĩcuhĩte. Ĩno nĩ kũrĩa maĩ aremire ĩkĩaga kũiganĩra ĩkĩagwo rĩngĩ kuĩka. Ĩkĩrema. Hau harĩ TV nene mũno ũguo na TV ĩiyũrĩte hau. DVDs ĩiyũire indo kabatio ciothe. No icio citikĩrĩ ũhoro wa tondũ icio nĩ mathaga ma atumia. Citirĩ ũhoro. Harĩ mũtumia ũcio gũthiĩ kũu nĩndaiguire ruo tondũ na kĩrĩa kĩanjĩkĩrire ruo mũno wa mũi witũ-rĩ. Nĩndarĩ na ciira hĩndĩ ĩyo kinya ihinda rĩu rĩa gũtuĩka nĩ ũkwĩra mũndũ mũciĩ ndwagagwo ũguo mwanegenani wakĩmwe we niĩ no ngũrage. Nĩwe ũkũmwĩra? Nĩ ngũmwĩra ũguo maheni nĩ moru nĩ ũndũ we kinya hau harĩ ũrĩa ũkoragwo wĩrĩtwo nawe.
Mundu ucio ni athire akira nyina ati ndenda kumuraga ningi nyina agioka tukiaria haha ngimwira yes uguo ri kugweta no agakiuragitwo so ngoro-inĩ no watuĩte no ũmũrage ingĩruta wĩra ta ũcio mwarĩ wa ithe witũ tondũ mbarĩ itũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ waita thakame ona ya kanyau ona kũng'ea ngũkũ andũ aitũ aingĩ matiũĩ kũng'ea nĩ ũndũ mekinyiria kĩu koguo ũhoro wa kuoya ona mbũri rĩrĩa twanathĩnja-rĩ twĩraga mũndũ agatũthĩnjĩra tondũ ithuĩ tũtiendaga gũita thakame rĩu nĩ twagĩikarire ũguo kũragĩthiĩ kinya ihinda rĩrakinya ihinda rĩu rĩakinyire rĩu hĩndĩ ĩyo mũkũgia no wothe nginya mamu wao kerĩ nĩ mũraikara ta mũthuri na mũtumia aca relationship hatirĩ ya mũthuri na mũtumia tondũ nĩ gwakinyire handũ ngĩtuĩka ona nguo ciakwa no njaririe mũndũ wa kũhũrĩra okorwo nĩ ũhoro wa nyũmba wendo gũtirĩ ona rĩngĩ irio ngona no matharau rĩu ngĩciona indo icio ciothe nĩ niĩ ndehete nacio iria gũkũ irio tondũ wakigua twĩ vegetables-inĩ gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ nĩ twagĩkarire na mathĩna macio kinya handũ hau harakinya ha kũrĩmanwo biũ na twarĩkia kũremanwo biũ rĩu tũkinya na twagũkwanĩra biũ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩnderire nyina rĩu ũrĩa twakinya haha-rĩ ngĩta nyina ta mũthuri tondũ ngĩkĩruta mũndũ nja ngĩmwĩra harĩa twakinya rĩu haha-rĩ twakũrwa wega handũ haha-rĩ ũguo nĩ gũgũkua kĩ either niĩ kana ũrĩkũ ona mũirĩtu ũyũ waku wambe ũnjehererie hagĩe na breakdown tondũ rĩu haha ti hega hĩndĩ ĩyo nĩ akorwo athama bedroom arakoma gwa ciana no igua rĩu ti kwega gũgũkinya hau ndũkae kũmũhutia tiguo haya ona mbere ĩyo ndũĩ ndirakĩmũhutagia ona gĩthama kũu na mũndũrũme-rĩ sorry kuga ũguo-rĩ ekoragwo na mwena ũcio-rĩ ndiũĩ gokĩte gwakwa gwĩka atĩ ndũngĩ na ndũkĩrĩ sister yakwa ikwaria ma tarĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ wamũrehete gũkũ nĩ ũrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ twarĩrĩirie ona tuonana rĩa mbere ũcio nĩguo warĩ wĩira wa mbere wĩkĩra wĩira na rĩu macio akĩrĩgĩte ũguo-rĩ rĩu tũtuĩke mũtumia ũrĩrĩ nĩguo wĩ bata na atumia nĩ thĩna arĩa monagia athuri atĩ matharau nĩ ũtũmaga mũndũ tuĩke mentality ya kũrũra na rĩrĩa warĩkia kũrega mũthuri-rĩ nĩ kuonania mũndũ ũcio nĩ ũramwethia na njĩra ĩna no hakorwo harĩ ũngĩ ũraruta wĩra ũrĩkũ ũraruta wĩra ũcio nĩ ndakĩgĩe na meciria macio makuona mũndũ wakwa nĩ atuĩkĩte ona wakũkorwo na kĩ na ndũgũ yanja tondũ ya kũmũhutia ũguo na twĩ ũrĩrĩ ona kũmũguĩrĩria hakagĩa mũkuru wa gatagatĩ so nĩ kuga tondũ rĩu gĩtanda kĩrĩa rĩu ndĩgũra gĩa gũkomera ndĩgũra gatanda ka miti icio nĩguo tũtikanahatĩkane ũrĩa tũkararania nake tondũ itanda ici nene wa mbũri witũ ciratiganĩrwo bedroom mũndũ akomaga mũico ũrĩkũ mwana ũngĩ mũico ũrĩkũ na he tũtanda ndonete tweragwo twa kuma atĩ Amerika cithondeketwo tene nĩ ndambu ngũciria nĩcio gĩkĩ kĩrehagwo kĩnuthu gĩkĩ na kĩnuthu gĩkĩ cikanyitithanio atĩ ĩrũrũ icio kaingĩ akĩmenya nĩ ciakĩ kithi nĩ andũ mambia gũtiganĩra kũrĩa kĩrĩa kĩgucagia ũguo na gĩkĩ gĩkagucia ũguo haha hakagĩa mwanya nĩ rĩu ici citũ tondũ nĩ kĩmwe-rĩ hau nĩ ũtuoneire mũndũ akahuthũka mũico ũrĩkũ mũraikara ta mũndũ ta mĩeri igana ona ĩtandatũ arĩa ũkona ĩrĩkũ na ĩyo ũkona ĩrĩkũ kanjĩra rĩu kumĩte ũguo rĩu ũkũgũra kanini ũkũgũra gatanda kanini kũgũra kanini tagacukuru agaragara agakũgũĩra ona mũhutania ati wakorwo wa mwena ũrĩa akahutia rũthingo agacoka na gũkũ ndĩ nganyita mũndũ nganyitĩrwo nĩ rũthingo no gĩkĩ gĩtanda kĩigana kĩharo gĩkĩ gĩtanda kĩigana kĩharo gĩtirĩ kĩrutĩrwo atĩ nĩ ũngwana ũrĩkũ na gũteithia ũngĩ rĩrĩa ũraria na andũ merage mwarĩ wa ithe witũ magũre tũtanda macenjie itanda na mĩciĩ nĩ gũcoka tondũ itanda nĩcio cirate mĩciĩ mĩingĩ rĩu nĩguo twagĩikarire ũguo aikara kona ĩrĩa kakĩrĩagĩra rũthingo-inĩ nĩamanjibidisha-inĩ Wacha tu nicheke hapo juu wamecheka, sijui wanacheka ni sawa. Ndiye mwishiria tole mwetu kwa mwishiria wabila mundu tai shiringi yake.
tukagira bucĩrĩ-inĩ akarona kanyamero nĩ noru ĩ. Rĩu nani mũraroraga indo ciaku? No nani mũramũroraga? Ndiamũroraga ũguo. Na mũtino ũrĩa mũnene, Ũgakĩa. mũtino ũrĩa mũnene tondũ wa gũkĩmenyerana ithuothe twĩna uniform tũgĩkoma. Ya Ngai. Ya Ngai. Ya Mwathani. Kanjĩra kaũndũ kwĩra mũndũ ũkũmũraga. Nĩatũĩkangiwa ona tũtũmĩte Saitani king of the hell wĩthie na ngoma tondũ maũndũ maingĩ warie matarĩ mario thĩinĩ wa thĩ. Niĩ tũmbaga ndigũtheka rĩngĩ. Arabu Koguo nĩgũcoka thũkĩrĩrio kĩna thuti. Ĩni. Kanjĩra akaruta na thuti ĩndu akĩmĩharũkia ĩrũgamĩte harĩa gwĩ thitima na akandagarara. Kĩarorera ũguo ngona gũkũ no kũrĩa kwarĩ gwakwa ĩ kana nĩ kũngĩ. Ndigũtheka rĩngĩ. Ndigũtheka rĩngĩ. Ngiumire paru. Arabu rĩu gagĩkoma gũgakĩa ndikuona tondũ rĩngĩ no ĩkĩigwo. Mwathani we wake wariganĩirwo nĩ niĩ. Mwathani oneki hĩndĩ ĩyo niĩ na Kamau witũ rĩ. Mũthũku Kamau ndekũhe kĩhumo. Tũrorete igũrũ. Na Kamau witũ tũrorete ũguo no Mwathani tũreta Kamau akanyumĩrĩria na niĩ ngamũmĩrĩria ngamwĩra Mwathani no agoka mũthenya ũmwe gũtungate. Ndĩrakũhe kĩhurũko. Ndĩrahe kĩhurũko. No ndĩramwĩra Mwathani no agoka mũthenya ũmwe agũtungate. Rĩu nĩ twagĩthire. Kĩara ũguo. Ngĩkĩigua ĩhĩ niĩ maithe nĩ ta kũhĩrithio ĩno nĩ njera itegwĩka atĩa. Mũndũ ũyũ no aumire gũkũ tondũ ndirakoma. Twĩna Kamau tũtionaga toro. Twaingĩra guo twĩna Kamau tũthiaga njera nĩkĩo. Twakĩhũrwo na meciria, twakĩhũrwo na mbica cia maitho video. Nĩekwĩgarũra? Egũkĩra kwĩgarũra nĩ. Ndingĩcoka gũtheka rĩngĩ ma. Nĩguo twaikaria ngĩona hau harĩ kĩo. Nĩguo agĩkinyĩra handũ rĩu ngĩkĩra nyina oka ũnjehererie mũndũ ũyũ. Tondũ ngwĩtire mwĩtango mũitũ ũtukũ. We rĩu ũngĩrora ũguo rĩ, gĩtugũkwa rĩngĩ ndarongora mũndũ nĩ mũno tũku handũ tondũ rĩ ndangĩkorwo atarĩ kĩrĩa. Na kũngenia na ngenia kũnyonia no we rĩ arĩte akahũna. Tondũ nduonete gũtirĩ mũndũ ũrĩa atangĩkũrugĩra. O ũguo tondũ ndarenda irio irĩkũ. Rĩu nĩguo ndagĩkirire o ũguo. Ngĩtanyĩra ngĩmwĩra mũndũ ũyũ njehereria tondũ gũkũ tũikara ũguo nĩ tũgwĩka atĩa. Tũkũragana. Na tondũ waigua gũgĩthiĩ ũguo rĩ, mũtumia ũyũ hĩndĩ rĩu tũraikarĩte rĩ, itanathiĩ hau ihinda rĩu rĩ, ndeta nyina rĩ, nĩ agĩthire makĩaria nĩ ndiamenyire magĩthiĩ gũkombora nyũmba, magĩthiĩ gũthambia, niĩ ndacokire gũkora gũkũ, thutha wa thikũ ithatũ, ngĩkora nyũmba yothe ngĩinũka hwaĩ-inĩ, nĩnjũkaga na karia rita inya nĩndakuua rita inya na kũu kĩanda, na indo ingĩ rĩu tũmatunda ngũkuĩra ciana na kĩ, na kanyama gagĩte handũ twendagĩrio kagũkũ nĩndakuĩte kagũkũ tũke mũthenya ũcio ciana ciakwa cirĩe ngũkũ, na tondũ ngũkũ ndigũraga ĩmwe tũrĩaga igĩrĩ, ndarĩ na ngũkũ igĩrĩ, nĩguo ciria na karia rita inya ngĩũka ngĩhingũra ngĩti, gũkũ ndatũngirwo nĩ nduma na ngui ciakwa icio ũrona gũkũ German Shepherd nĩcio ndĩgwĩcika kũnjĩra nĩgũthirwo nĩndiamĩa ngiuga ngui ĩno yakwa nĩ ndĩmenyerete kũhamba ũguo ĩrang'ambĩra nĩkĩ githĩ nĩyonire rori ĩkũgĩte kanoga indo cikĩambatio haha. Nĩmagĩũkire na rori mũthenya na nyina na mũrũ wa nyina na andũ arĩa magĩcarĩtwo gũkua indo makĩingĩria rori makĩbokera indo ciothe, gũtirĩ kĩndũ ndĩratigĩirwo kinya mbangu ya kuona. Hĩhĩ nĩ watũteng'eria nĩ wahingũra ngĩti na waingĩra. Woka gũkũ watũngirwo nĩ nduma. Ndatũngirwo nĩ nduma. Then ngĩhingũra mũrango na kuburitwo nĩ gũgĩtanyĩrĩtwo. Ndarĩ na cabi nĩ twakuaga mũndũ cabi ciake nĩ ũndũ warĩ ngĩhingũra, na ndahingũrire ndakorire tondũ tũgeraga mũrango wa riko mũno, ndakorire ngĩmũgwatia thimũ. Ndũgwĩciria wakiri? Ngĩciria gũthiĩ switch-inĩ, ngĩona ndĩrakana ngĩgwatia thimũ ngĩmũrĩka ngĩkora na mbarugu hatirĩ kĩ hatirĩ, ngĩũka na gũkũ metha-inĩ. Riko nĩ gũgũtũnga kĩndũ ĩciri nĩ gwĩ kũndũ gũthirwo. Gũtiarĩ ona kĩ.
Kĩu nĩkĩo kĩambire kũnyonithia gũkũ nĩ gũthio nĩ gũthamwo gũthamĩtwo. Ngĩrora riko rĩtwa nĩ riko rĩake indo nyingĩ-rĩ, ngĩona gũtirĩ ona kĩ. Ngĩigĩra karia gakwa hau mũrango-inĩ. Ngĩũka na thimũ na gũkũ merĩ nĩ ndahiana ta ndaguoya meciria. Gũka kũrora gũkũ ngĩkora gũtirĩ ona kĩ. Kũhana o tũrĩ horo. Kũhiana rĩu tũrĩ ũrona horo ĩno. Ngĩthiĩ bedroom ya ciana ngĩkora gũtirĩ ona kĩ. Ngĩthiĩ bedroom yakwa ngĩkora gũtirĩ ona kĩ. Tiga nguo ciakwa ciĩ hau. Na gĩtanda kĩho kĩarĩ hau gĩkũrũ mũno tũtakomagĩra. Kĩu nĩkĩo ndakorire. Ngĩcoka ngĩthiĩ bedroom ya ciana ngĩkora gĩkondo kĩarĩ hau gĩkũrũ mũno. Gĩakomagĩrwo nĩ andũ haha rĩrĩa moka rĩngĩ kũiyũra na kũrĩa. Gĩkarwo haha gĩgakomerwo na mũrengeti warĩ hau mũkũrũ. Icio nĩcio ndakorire. Ngĩoya gĩtanda kĩrĩa gĩkũrũ ngĩkĩiga hau. Icio nĩcio ndakomire mũthenya ũcio. Na kũkaria gaka ndoka nako nĩndetire my neighbor ngĩmũrĩka gũgũthamwo na ndũhũrĩre thimũ nĩkĩ. Kĩnjĩra nake ndanatinda gũkũ. Koguo ũndũ ũcio ndaneka atĩa. Nĩagĩthiire akĩhiũhĩria karia. Mũndũ nginya ngasi gũtirĩ. Gũtirĩ ona kĩ. Gũtirĩ ona kĩ gũkũ. Kĩndũ kĩrutaga ũtheri. Tiga ũrĩa waĩ-inĩ thĩinĩ ya thitima. Hatiarĩ ũtheri gũkũ. No nĩ ndaiguire ruo na ndaiguire ruo rũngĩ rũru. Ndaiguire ruo nĩ mĩaka ĩrĩa tũikarĩte. How many years? 10 years. Agacoka akanjĩka atĩa. Na akaruta ona kaba angĩandigire mbaũ cia nyũmba ngiune ũtheri. Ona gĩkombe kĩa maaĩ andigire kĩmwe. Ndatigire. Ona ki. Ĩno. Ĩno nayo gwĩciria nĩ kũrĩa maaĩ aremire rori yaiyũra. Tondũ nderirwo nĩ arĩa monire rori ikĩhĩtũka yathire cuhĩte. Ĩno nĩ kũrĩa maaĩ aremire kĩaga kũiganĩra nĩkĩagwo rĩngĩ kuĩka. Ĩkĩrema. Anyway, the video is so long, eh? I have to stop at that first kwanza. You're going to first half. Asa doa nyumbani mwamenyaleke madhoyo na huyu msishana nimemaria. Mimi sijui neke mara. So, I will ask again, why has Mercy Maina gone to a lawyer? And I'm telling you, the lawyer even quoted for me the specific timing of the video, okay? And asked me about this video. Why am I defaming the client using this video? And I'm like, I did not create this video. I did not talk ill. I just told people, we need to know the history of some people who are calling us bloggers and liars. Can we refer back to this? And this is the demand letter I go today. No, don't zoom in. This is the demand letter, and I even have the specific minutes where the lawyer told me it is in between 2.5, 2.30, that is about 2 minutes 30 seconds to 3 minutes 50 seconds. Okay? And the demands are so many, to the extent that she will be demanding for money from me for defaming her company. And I don't get, there is no quote for quote where I said legit manpower is fake. There is nothing like that. What I just asked Mercy Maina to do first, you know me, I like to speak with evidence, was this. Let me show you the first video. So the first video was downloads, where is it? Was it this one or the other one? This was the first video. No. Okay, I think it is this one. Mercy Maina, hii ni haki kweli? Unaitisha watu 180,000 wanakulipa, mnawapeleka Qatar, mnawaweka accommodation. Alafu ndio mwatafutie kazi tena mnawaitisha another 55,000. Kumbe mnawauza tu kwa another agency fakely. Ni haki? To date Kenyans, I can assure you, these young men, the 4 young men, do not have jobs. Why? Because they were offered NOC numbers, okay? But no what? No IDs. So they cannot look for jobs elsewhere. They cannot seek for jobs elsewhere. Why? Because you don't have an ID. You haven't gone through medical. Oh, sorry. Unaona? They don't have medical. They don't have IDs. So with the NOC number, it is just useless. So I'm telling you, even right now, these young men are still roaming in Qatar, not knowing their fate. So you telling me that I have defamed you of
allegedly, what your husband said about what you did to him, selling his 3 cars, taking everything in the house, including a bulb. I just referred people, let us look at our history. Let us face these things back. And I remember there is a time I was exposing this lady called Rish Kamunge. And Mercy was so vocal about it, you know. Me, I don't do things at in a hate Rish. Even Rish Kamunge, unajua, I don't hate you. Camera at home. Rish Kamunge knows I don't hate her. It's only that she did what was wrong, and I exposed that which was wrong. I don't know whether she rectified on that or she has fixed that. I do not know. You never comment up below. But it was never nothing personal. I don't get personal with issues, you know. So you go there, lie to people about me. They even went ahead. I don't know whether I have this video. There is this video this guy called me Kemodo Keke. And I felt very bad, yeah. I felt like, what kind of nonsense is this? Bro, munenda mnatengeleza video at there was an argument. I was asking for 300k or something, yeah. I felt so bad about that because I don't cook lies. I wouldn't want to come here and just cook lies, okay? About someone. This is the video she made with this guy. Anyway, if you understand a little bit of Kikuyu, this guy is called Paul Jege, on TikTok, yeah? He's a Kikuyu content creator. So, Mercy ran there to this guy. They organized their kipindi that I uploaded the video so that I can hold Mercy Maina at ransom for her to pay me to put out the video. And I was like, my mistake was only this. This was the first video. Even the lawyers, the 2 lawyers have indicated to the same video. This was the mistake. Mercy Maina, hii ni haki kweli? Unaitisha watu 180,000 wanakulipa, unawapeleka Qatar, mnawaweka accommodation. Alafu ndio mwatafutie kazi tena mnawaitisha another 55,000. Kumbe mnawauza tu kwa another agency fakely. Ni haki? And if you think I'm lying, I have even forwarded the transactions which were sent to Manpower. All of them. No need. These are the transactions, 4 transactions that I've sent to the lawyers. I am not hating. Hujapatia watu kazi. Patia watu kazi was as simple as that. But Mercy, kiburi yake, and the advisors have decided to do this. So, kuna story nitakuwa na bring up to speed. Kuna story ya Ndonyo, kuna story ya Kino, kuna story ya Tanzania. Mercy, you know what you did. And now I want you to know that I have every story, like roughly 6 more stories, yeah, that I have, and with real victims. So you delete this story. Wewe unajiita, what is her name again? Let me check her name. Let me just check her name because I forwarded this the same to the lawyer. Wewe Wambui wa Mwangi, continue deleting this video and putting it private. No problem. But Kenyans already, I think most of you Kenyans, you have already watched the video. And if you have not watched, you can review now. And tell us what actually they are saying here. Why would Mercy want this video down? Thank you so much.